Nĩndamũgeithia mũrĩega? Mũrĩega makĩria, mũrĩega biũ, ndĩ mwega. Ha marĩtwa njĩtagwo Maggie, na wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho. Mareke njoe ihinda rĩrĩ gũcokeria mũndũ ũcio ũnyandĩkagĩra message. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima tondũ nĩ ũnyũmagĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Na njokerie ngatho mũndũ ũyũ ũtuĩkĩte wa kuoya ihinda rĩake na aga subscribe, Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Tũrĩ andũ 22, nĩ thabarĩ twambĩrĩirie na mũndũ ũmwe tu, na rĩu tũrĩ andũ 22 na ndĩ mũkenu mũno makĩria, mũno makĩria. No harĩa niĩ message yakwa nyendaga tu kiugo gĩkĩ gĩgũteithie. Ndikoragwo ngĩ focus mũno atĩ na gũtinda ngĩgia andũ hakiri, no niĩ nyendaga tu ngwarĩrie, ngũthomere Bibilia, ũtuĩke wa kũmenya kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenagia makĩria. No ndingĩaga gũkwĩra thengiũ nĩ ũndũ wa ikinya rĩu, nĩ ũndũ wa gũ subscribe, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Na no tũrathiĩ na mbere na Genesis na tũtigĩtie hanini tũtuĩke a kũmĩrĩkia, na ndĩ mũkenu mũno makĩria tondũ gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũthoma ibuku rĩrĩ nĩ rĩtũmĩte hote kũmenya Bibilia, na tũramĩthoma ũrĩa ĩtariĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrongerera, na that way nĩ ĩgũgũteithia mũno mũno mũno, nĩgetha wathiĩ handũ ũraigua gũgĩkwo maũndũ mangĩ matarĩ Bibilia-inĩ rĩ, ũkamenya ndũrĩ mwena wa Ngai. Wathiĩ kũndũ ta rĩu ũguo andũ mathiaga kwa nabii ũkerwo atĩ mũraingĩra na kĩhutatĩ rĩ, na Bibilia nĩ wona gũtirĩ kũndũ kũingĩragwo ũguo rĩ, ũkamenya thamiri yaku tu ĩgakuonia tu gũkũ ndũrĩ kũndũ kwega. So nĩkĩo niĩ ma njoete tu ihinda rĩakwa tu ngera Ngai andeithie mũno mũno mũno. He mũndũ ũcio ũtoĩ ma, he mũndũ ũcio wĩna doubt, no ũkorwo nĩ ũĩ ma but wĩ 50-50. Ngai tu niĩ nawe tũtuĩke a gũthoma kiugo gĩkĩ, tũgagĩthoma tondũ nĩ Gĩkũyũ na nĩ njũĩ nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrauga ma, ma gĩtuĩke gĩa gũtũteithia. Tũtigatuĩke andũ a kũhenio nĩ mũcukani, tũtigatuĩke andũ a kũhũthĩrwo ũru nĩ ngoma. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa na ngakwĩhoya mũno makĩria, thikĩrĩria tu nginya mũico tondũ gatagatĩ-inĩ ga video ĩno gũtirĩ handũ twaragia, like no tũkorirwo tu o kwaria hanini tu, but part nene ĩkoragwo ĩ kiugo kĩa Ngai. Na reke twambe tũhoe nĩgetha Ngai atũ guide, nĩgetha kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kiugo gĩake gĩtheru, we nowe tu wĩna hinya na ũhoti wa gũtũma ũkĩerewe, ũhote kũ understand kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩrauga. Tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, o we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku na ma gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai. Baba, thengiũ nĩ ũndũ wa andũ aya mokĩte thĩinĩ wa channel ĩno Ngai. Baba, ngagũcokeria ngatho na ngauga ũmaririkane na njĩra ya mwanya. Baba, reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũmahingũra maitho, matigatuĩke andũ a gũkorwo me deceived nĩ ngoma, matigakorwo Mwathani atĩ nĩ mekũra nĩ gũkorwo matiũĩ ma. Reke ndĩmarehere ma hakuhĩ nao nĩgetha matuĩke a kũmĩmenya. Baba, he ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndeithia ngĩaria kiugo gĩkĩ na ngĩgĩthoma, ndikarie matũhũhũ Mwathani, no njarie tu ciugo iria cikũmateithia na iria iratwarana na mĩtũrĩre itũ Baba. Na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Na rĩu reke tũingĩre Genesis 38, nĩ rũgano rwa Juda na Tamaru. Juda nĩ mwana wa Lea, na rĩu ciana ici nĩ igimarire, na Tamaru nĩ mwana, nĩ mũtumia wa mwana wake. Juda nĩ agĩire mwana wa kahĩĩ, first born, na first born yake rĩ, ahikirie mũtumia wetagwo Tamaru. Rĩu rũu nĩruo rũgano rũrĩa tũgũkorwo naruo, na reke tũthome tũigue Bibilia ũrĩa ĩrauga. Ihinda-inĩ rĩu rĩ, Juda agĩtiga ariũ a ithe, agĩikũrũka agĩthiĩ gũikara na mũndũ wa Adulamu wetagwo Hira. Juda arĩ kũu agĩcemania na mwarĩ wa Mũkaanani wetagwo Shua, akĩmũhikia. Koguo mũtumia ũrĩa Juda ahikirie mũtumia wetagwo Shua. Na agĩkoma nake na akĩgĩa nda na agĩciara kahĩĩ gagĩtuo Eri. Akĩgĩa nda ĩngĩ agĩciara kahĩĩ kangĩ gagĩtuo Onani. O na ningĩ agĩciara kahĩĩ kangĩ agĩgatua Shela. Agĩgaciarĩra kũu agaciarĩire kũu Chezibu. Magimara Juda akĩgũrĩra Eri ũrĩa warĩ irigithathi rĩake mũtumia wetagwo Tamaru. No Eri, irigithathi rĩa Juda, aarĩ mwaganu maitho-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ ũcio akĩmũũraga. Nake Juda akĩĩra Omani atĩrĩ, Koma na mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa, ũmũhingĩrie ũrĩa wagĩrĩirũo nĩ kũmwĩka ũrĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wake, nĩguo ũciarĩre mũrũ wa nyũkwa rũciaro. Nake Onani nĩamenyaga atĩ rũciaro rũu rũtigatuĩka rwake, nĩ ũndũ ũcio o akoma na mũtumia wa mũrũ wa nyina, agaita mbeũ cia ũciari thĩ, nĩguo ndagaciarĩre mũrũ wa nyina rũciaro. Ũndũ ũcio eekire warĩ mũũru maitho-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ ũcio o nake akĩũragwo nĩ Jehova. Mwana wake wa kerĩ nĩ oragwo, na nĩ gũkorwo apart from kĩũndũ kĩu areka mbere ya Ngai, ena wiru thĩinĩ wake, ndarenda nginya gũteithia brother yake. Juda akĩra Tamaru mũtumia wa mũriũ atĩrĩ, Thiĩ ũtũũre ũrĩ wa ndigwa gwa thoguo mũciĩ nginya mũrũ wakwa Shela agimare, tondũ eeciririe atĩrĩ, 'O nake Shela ahota gũkua ta ariũ a nyina. Nĩ ũndũ ũcio Tamaru agĩthiĩ agĩtuĩka agĩtũũra mũciĩ gwa ithe. Nĩ wona wĩ mũtumia gĩkũyũ-inĩ ũngĩkuithia athuri erĩ, gwitũ gũtuĩkaga wĩ wa kĩero gĩtune. Na rĩu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũhoro ta ũcio. Koguo ona Bibilia-inĩ mũtumia nĩ no nĩ ũrona andũ andũ nĩguo andũ nĩguo meciragia mũirĩtu ũcio no agĩe na gathĩna, angĩhikio atĩa na mũthuri wa mbere akue na mũthuri wa kerĩ akue. But nĩ ũrona Bibilia nĩ ĩrauga atĩ andũ acio marĩ marĩ aganu maitho-inĩ ma Jehova koguo nũ wamoragaga? Koguo ti mũtumia, koguo ti mũtumia, nĩ mehia mao. Thutha wa ihinda iraya, mũtumia wa Juda mwarĩ wa Shua agĩkua. Shua nĩ akua, mamu wa ciana icio nake nĩ akua. Agĩkua. Na kahinda ka, na kahinda ka, ka macakaya gagĩthira, na Juda agĩthirwo nĩ kĩeha. Akĩambata agĩthiĩ Timina kũrĩ andũ arĩa meenjaga ng'ondu ciake guoya, na agĩthiĩ hamwe na mũrata wake Hira wa Adulamu. Na rĩrĩa Tamaru eerirũo atĩrĩ, Ithe wa mũthuriguo erekeire Timina kwenja ng'ondu ciake guoya, akĩruta nguo ciake cia mũtumia wa ndigwa, akĩĩhumbĩra na taama nginya ũthiũ nĩguo ndakae kũmenyeka. Agĩikara thĩ itoonyero-inĩ rĩa Enaimu, rĩrĩa rĩarĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Timina, nĩ gũkorũo nĩoonire atĩ o na gũtuĩka Shela aarĩ mũndũ mũgima, Juda ndaaheanĩte Tamaru kũrĩ we atuĩke mũtumia wake. Rĩrĩa Juda aamuonire-rĩ, agĩĩciiria atĩ Tamaru aarĩ mũmaraya tondũ nĩehumbĩrĩte ũthiũ. Na tondũ ndooĩ atĩ aarĩ mũtumia wa mũriũ, agĩthiĩ harĩ we mũkĩra-inĩ wa njĩra, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ũka, ĩtĩkĩra ũkome nawe, ĩtĩkĩra ngome nawe. Mũtumia ũcio akĩmũũria atĩrĩ, Na nĩ kĩĩ ũkũhe nĩguo ngome nawe? Mũtumia ũcio nĩ mũũgĩ, koguo nĩ aramenya maumĩrĩra, koguo maumĩrĩra matiarĩ mahũthũ, marĩ maritũ biũ. Juda akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Nĩ ngũgũtũmĩra kori kuuma rũũru-inĩ rwakwa. Mũtumia ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ, Nĩ ũkũndigĩra kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku nginya rĩrĩa ũgaakaneana? Juda akĩmũũria atĩrĩrĩ, Ũkwenda ngũtigĩre kĩĩ gĩa kũrũgamĩrĩra? Mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Ndigĩra gĩcũhĩ kĩa rũũri rwaku na rũrigi rwakĩo, o na rũthanju rũu rũrĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ ũndũ ũcio Juda agĩtigĩra mũtumia ũcio, Juda agĩtigĩra mũtumia ũcio indo icio na agĩkoma nake, na Tamaru akĩgĩa nda yake. Mũtumia ũcio arĩkia gwĩthiĩra, akĩaũra taama wake, akĩĩhumba nguo ciake cia mũtumia wa ndigwa. Hĩndĩ ĩyo ya tene atumia nĩ mamenyekaga. Rĩu wĩkĩrĩte nguo cia, kwĩna rĩu nguo iria magĩkagĩra nĩgetha makĩmenyeke. Rĩrĩa Juda atũmire mũratawe ũcio wa kũu Adulamu na kori nĩgetha acokerio indo icio cia kũrũgamĩrĩra kuuma kũrĩ mũtumia ũcio-rĩ, ndaamuonire. Nake akĩũria andũ arĩa maatũũraga kũu atĩrĩ, Arĩ ha mũmaraya ũrĩa ũraarĩ haha mũkĩra-inĩ wa njĩra ya gũthiĩ Enaimu? Nao magĩcokia atĩrĩ, Haha hatirĩ hakorũo na mũmaraya. Nĩ ũndũ ũcio agĩcoka kũrĩ Juda akĩmwĩra atĩrĩ, Niĩ ndinamuona. Hamwe na ũguo-rĩ, niĩ ndinamuona. Hamwe na ũguo-rĩ, Andũ arĩa matũũraga hau moigire atĩrĩ, 'Haha hatirĩ hakorũo na mũmaraya. Nake Juda akiuga atĩrĩ, Nĩakĩrekwo aikare na kĩrĩa arĩ nakĩo, kana tũtuĩke a gũthekererũo. Ningĩ-rĩ, nĩngũmũtũmĩire kori gaka, no ndũnamuona. Nĩngũmũtũmĩire kori, no ndũnamuona. Thutha wa mĩeri 3, Juda akĩĩrwo atĩrĩ, Tamaru mũtumia wa mũrũguo nĩahĩtie. akahũũra ũmaraya, nĩ ũndũ ũcio arĩ na nda. Juda akiuga atĩrĩrĩ, "Mumiei mũmũrehe acinwo akue." Macio nĩmo rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihera rĩa mũtumia angĩaumire. Nĩwona wĩ wa ndigwa na ndũnaheo rũtha rwa gũthiĩ kũhika rĩngĩ, ũngĩaumire nja, ũguo nĩguo wekagwo. Ũkahũrwo na mahiga na ũgacinwo ũgakua. Na rĩrĩa oimagio-rĩ, agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ ithe wa mũthuriwe, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Niĩ ndĩ na nda ya mũndũ ũrĩa mwene indo ici." Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, "Ta rora kana no ũmenye nũũ mwene gĩcũhĩ gĩkĩ na kĩa mũhũri gĩcũhĩ gĩkĩ kĩ na mũhũri na rũrigi rũrũ o na rũthanju rũrũ." Juda agĩcimenya. Na acirora ũguo nĩ acimenya. Na akiuga atĩrĩrĩ, "Mũtumia ũyũ nĩ mũthingu kũngĩra. Ekĩte ũguo nĩ gũkorũo ndiamũheanire kũrĩ ndiamũheanire kũrĩ mũrũ wakwa Shela." Juda ndacokirie guoko Juda ndacokire gũkoma nake rĩngĩ. Rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinyire rĩa gũciara-rĩ, kwarĩ na tũhĩĩ twĩrĩ twa mahatha nda yake, na rĩrĩa aciaraga-rĩ, kamwe gatuo gagĩcomoka guoko, kamwe gatuo gagĩcomora guoko, nake mũmũciarithia akĩoya uthi mũtune akĩwoherera guoko-inĩ gwakwa, na akiuga atĩrĩrĩ, "Ũyũ nĩwe woima mbere." No rĩrĩa acokirie guoko na thĩinĩ, mũrũ wa nyina akiuma, nake mũciarithania akiuga atĩrĩrĩ, "Githĩ nĩguo weturĩra njĩra?" Nake agĩtuo Perezu. Nake mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ na uthi mũtune guoko-inĩ gwake akiuma nake agĩtuo Zera. Okorwo he ũndũ ndanoti thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, nĩ gũkorwo hena pattern ĩrenda gwĩcokera. Nĩ ũririkanaga ciana ici ciumĩte kũrĩ ciana cia mahatha na ũrĩa baba wao magĩirwo? Ĩni, baba wa Juda. Baba wa Juda na brother yake airĩtu karũgano ta gaka ndona Juda. Mũndũ ũyũ ahira nda ciana ciake cirenda kũrehe. Nĩwona pattern ta ĩyo ĩ? Koguo kwĩna uwezekano nĩ gũkoragwo na uwezekano atĩ kwĩ maũndũ ma bamĩrĩ. Kwĩ andũ mareganaga na ũndũ ũcio, no nĩ kũrĩ maũndũ ma bamĩrĩ. Na maũndũ ma bamĩrĩ mangĩkorwo marĩa meho ti maũndũ mega. Maũndũ ma bamĩrĩ mangĩkorwo marĩa meho ti mega, mũndũ aikaraga thĩ, ũkeĩta mũcemanio wĩ ta we, ũkauga ũkarĩria mũtũrĩre waku tondũ no ũ note bamĩrĩ-inĩ yanyu nĩ gũkoragwo na pattern fulani ĩtathiaga wega, pattern ya gĩkuũ, kwanyu ũngĩtuĩria nĩ gũkuagwo mwaka after mĩaka ĩrĩ, after mwaka, after mĩeri, after mĩeri ĩigana ũna no nginya gũkorwo na ũndũ, after mwaka no nginya, yani ũ notice kwĩna ka pattern, ume hau kwĩna mĩrimũ ĩtiganagĩrwo, ume hau gwitũ anga andũ meka ũna matiteithagia, gwitũ nĩ kũrĩ thĩna wa njohi, nĩwona ĩ, ũngĩ notice ũmenye kwanyu kwĩna pattern ĩthiũrũrũkagĩria mũciĩ wanyu rĩ, we wamenya nĩ Ngai akũhe ũguũrio. Na do you know Ngai akũhe ũguũrio ũcio nĩkĩ? Akũhe ũguũrio ũcio nĩgetha ũkomboe hao wengine tondũ we nĩwe ũkũrũgama ithenya rĩanyu mũciĩ wanyu. Tondũ Ngai nĩ angĩramũmenyithirie inyuothe no aronire we ũmenye ũhingũke maitho wone na gwitũ anga mũndũ tũtithomaga tũtikinyaga kiwango fulani gwitũ gũtirĩ bamĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũingĩrĩte uni gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtwarithagia ngari gũtirĩ mũndũ wakĩte nyũmba ihiga yani wone hena ka delay yani wone kwanyu kwĩna ũndũ ũtakoragwo wĩ sawa na bamĩrĩ iria ingĩ nĩwona ĩ we nĩ Ngai akũhingũra maitho na agũteithia ũtuĩke wa kũrũgama ithenya rĩa mũciĩ wanyu. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na that is ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩkena mũno kuona atĩ through tũgũthoma kiugo gĩkĩ na ũhingũke maitho wone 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 kwanyu kwĩna ũndũ mũgeragĩra na ũ notice ũndũ ũcio na wambie kũũhoera. Niĩ he ũndũ ũmwe njugaga ona before wĩre mũndũ ũngĩ atĩ gwitũ kũhiana gũtariĩ, wewe umechukua hatua gani? We wĩ ta we binafsi we rĩ, thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, thĩinĩ wa wĩra waku, yani thĩinĩ wa harĩa hothe ũrĩ rĩ, ũngĩ notice hena ũndũ ũtarathiĩ wega rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ we woyaga? Kana wambagia kũmaka kana wambagia kwĩra andũ? Niĩ ingĩkwĩhoya kuma ũmũthĩ, ũndũ wothe mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩkanona ũndũ ũcio ndũrĩ mwega, ndũrathiĩ wega ona hanini, turia ndu. Aki ita Mungu gũtirĩ Ngai akoragwo hakuhĩ na ithuĩ, nĩ ithuĩ tuonaga, nĩ ũndũ ũguo tũroraga igũrũ tũkona matu-inĩ gwĩ kũraihu tũgeciria Ngai e kũraihu ũguo, aca, Ngai e hau nawe. Reke akoragwo e mũndũ wa mbere kũmenya ũkĩrwara, Ũkĩrarĩra, ũkĩhingĩrwo, like mathĩna maku mothe me mega me moru, wacha Mungu atangulie, akuwe wa kwanza before wĩre mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, atĩ haha tũgũtua nĩ kũhingũrana maitho na gũteithania. Tũkahingũra maitho andũ na tũgateithia andũ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, atĩ mũthenya ũmwe mũndũ nĩ akarũgama na testimony auge atĩ, nĩ ndagũthikĩrĩirie na ngĩigua atĩ ũkĩtarĩria ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka tondũ before mũndũ atoĩ rĩ, you value arata mũno. Na ndirauga nĩ ũru but arata you value them biũ. Atĩ wĩna thĩna nĩo ũrambĩrĩra kwĩra na ndirĩ na ũru na ũndũ ũcio na ndiraũpinga ona hanini but no ngwĩhoe mũno mũno na gĩtĩo atĩ ũndũ wothe ũrĩgeragĩra mũtũrĩre-inĩ waku, wacha Mungu atangulie, wacha Mungu akuwe wa kwanza kujua mathĩna marĩa mothe ũragerera. Hau nĩho tũgũkinyia video itũ na Ngai arotuĩka wa gũgũteithia, okorwo wĩna ũndũ ũragerera mũritũ mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai arotuĩka wa gũkũririkana, Ngai arotuĩka wa gũgũteithia na Ngai arotuĩka wa gũkwaramĩria mĩhaka yaku. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye.